Good, ni wega ni twacokereria mwiroreri nigetha tumuramure magatheti. Thengi muno Mr. Gabriel Ithumbi kuma kuria mwena wa Ndaragwa, county ya Nyandarua. Good morning na ndumiriri yaku kuri Njoroge wa Githĩnji na Benjamin Wangari ni njega ni ya tukinyira. Mundu gwitondegwa Njiru kuma na Nyukie ona wega itheka muno na wona Solo Kinyozi umugeithie muno ondo mwe na murithi wa Emis umugeithie muno. Benjamin Wangari karibu sana orege. Asante. Umuthi ni wakeri mweri 13 mweri wa Januari mwaka wa 2026 umuthe nyumaga guku thaa 5 cia tuko. Gatheti ya Daily Nation ikoiga ODM decides. Muthenya wa irari ni kurari na giikaro gia bata muno ni turaugite uguo gia kamiti nene mehinya muingi thiini wa kiama ni maracemanirie kuria Kilifi gicua-ini na maracira muno maundu ma kiama kiao kia ODM. Maraugire atia maraugire atiriri na uyu ni mwario wa mutongoria wa kiama kiu ihinda-ini riri ugwitwo Senator Oburu Oginga wa kuria Siaya County. Maroigire ni mekwenda kwambiriria miario ya gucaria thiriti njega vange wega na kiama kia ODM na kungihotekeka kiama kia UDA na kungihotekeka thiriti yo ikorwo ni mbere ya ithurano pre-election. Makiuga ni marenda gwakorwo thiini wake wa thirikari. No, tuthie page 4 todo wakaguo yake ho todo mucio yo wa ODM ni uroneka tayo na mugayuko amukwena kabe iratongorio ni James Orengo governor wa Siaya mari hamwe na senator wa Nyairobi ura ni mwandiki mukaru kiama-ini giki Edwin Sifuna na munini wa mutongoria wa kiama makoragwo atatu Godfrey Ososi. Group we ori ndirenda muno horo wa thiriti na thirikari asha riu ni undu ucio ri mutongoria wa kiama giki kia ODM Dr. Oburu Odigari ni arahiuhire kuga atiriri kiama kia ODM gikugia na miario na various political formations starting with the UDA kogo to UDA mekwaria nao asha ni megwetha uria no uyu ona gutuika ni turamenya wegega ni turadandura meciria tukona aroiga uguo ciama ciothe no itanya riake ni kiama kia UDA na agathie na mbere na kana hagathie na mbere na kwirwa atiriri gugikinyeria mweri wa gatandatu mwaka uyu etutire 2026 matigieterera nginya 2027 meko twitua ria gugikinya mweri wa gatandatu mwaka uyu makoro mambiririe na toguo woigari dalili ciothe ri na mbura yao ironania ni nako kura kwa UDA riu marerwa ati ni kiama marendia ni meriga kuhurwo bara gwituika ici ni broker ciendia kiama kwa UDA muthenya wa ira Wangari mundu gwitwo Sifuna ndanathi mucamanio uyu na mundu gwitwo Osotsi na ni member a committee no mwandiki wa mohoro ni arekire wega ni aroririe kiuria kiu aroria ng'ania na tutiramona haha ri kai mariku arerwo atiriri agicokerio ng'ania ucio ri ekuraihu South Africa ni agire ndege ya guka ni kaiga atia kau na ni ahoete muhera kuri kamiti akoiga ndekwota guka thini wa mucamanio ndehota gukinya ni tuwi ndaroka riu ri kuratuika atiriri hidino hakwende mutenjera mugi hidino Oginga ekuria gicua-ini ri guku Nairobi ni kurabangitwo abunge aria mekugiriria Oginga oiga ni maigata Sifuna ni kurabangitwo Sifuna na Ososi maigatwo kiama immediately arikia kuga ugue Moba Kilifi ri Karen na kuori omoerere press conference we marero acha gutithia goguo ni giathe ajenga andu matingatagwo guo kiama-ini mweko ni mwathukia kiama pio ni ukuhanda mbeũ itari ndore ithare ritiririre katia ndethegea wega ni tuthie namba 6 akiri niguo President William Ruto atindanyire kuria kirima-ini na aracemanirie na anake na iretu 6,000 na arani na mugambo munene ni
aramarute madake acio marumite Nyeri Murang'a Kirinyaga na Nyandarua marari kuheo shiringi milioni 173 cia mubango uretwo Nyota niguo amu muthamaki daumagaraga egikabu gite kindu na arene mugambo munene tone raugire atiriri I built my Mount Kenya ties with Uhuru not Gachagua reke njarie ndorete kirima ta Soro kinyozi wa kuria na nyuki aragia rorete kirima ndimwe no kirima kimwe no riku kirima haha nigo tondu twe nyumba nigo thondeka tuguthondeka rora na guku ndore na guku rikuo kirima kiri nie ngwaria ndorete gike kirima gitu haya thoma ru na githungu ndaure ndorete kirima gike gitu I built my Mount Kenya ties with Uhuru not Gachagua nie riu ne rutoro iga ndathondekire ndugu yakwa na andu akirima giki kuhitukira Uhuru no ti kuhitukira Gachagua agacoka koiga atiriri no taureri oringi I have heard some people claiming that they carried me on their backs and introduced me to Mount Kenya reke njarie ndorete kirima giki gitu ni njiguite andu amwe makiuga ati maguire na migongo yao makendehe kuri nyue agikuyu the truth is I came here with my former boss ndokire guku na boss yakwa Uhuru Kenyatta Uhuru Muigai wa Kenyatta who used to send me to represent him Uhuru niwe wandu maga guku kirima-ini juke ndute wira uria andu magandute koguo ni andu akirima twamenyanire na inyue tene gatene ndina miaka 20 kuma twagia ndugu na inyue andu akirima mutietikira mwitikaga andu akirima oi twakete na inyue barabara andu akirima oi twakete na inyue kanitha andu akirima neguo ndogo itu ne makiria ma miaka 20 no ithukio uguo ni mundu uguo akihituka ai acha therefore reke thome na githungu utaure urorete kirima anyone claiming to have introduced me to you mundu wothe rora kirima kina guku mundu wothe ongikorwa giciria ati niwe wandehire akiambiriria ndugu yakwa na inyu should not imagine they can destroy that relationship ne amenye ati ndangihota guthukia ndugu iyo nduka rora kirima nikio rora kirima let me tell them that they will not threaten me with slogans like Kasongo must go at one time tareke ndimere ati mati guthukia thiriti ino ati na uge wa Kasongo must go ati na wanu tamu rora kirima when the time comes for Kenyans to decide in 2027 they will elect a leader with a proven track record hindi ya kinya a Kenya magatua itua ria kuthura mutongoria kuringana na maundu maria kite riu rora Nairobi ni uyu eni riu ri ni mbeca iraheanwo mwanake ara neo 20,000 2,025 ni mbeca no ndire ndirata ukoni ndeto eno na ri muthirikari ono ni mangitwehaga ndo guka utariri maundu maya niguo ni ndirata ukoni nyota eno wa ngari 2,025 mundu arane cia gwika ati cia kwambiriria kabiashara ni tunini tuveja tu niguo andu amwe maroiga tinie andu amwe marauga atiriri mbeca icio iraneo anake ni mbia nini na kuratwikire atiriri aneo a beca iciri ti andu aria ati mathomete na makagia na makothi ni mundu urenda kwikira kaundu tondu professor Kindi kiarauga atiriri angikorwo ni nini thiuke na nyingi aya ni agushinura mundu we roiga ni nini ri turehere nyingi tuonganiririe naichi akuga atiriri this money goes beyond giving money it empowers young people to start businesses develop skills and cultivate a culture of saving to secure their future magakorwo mari andu maroretwo wega nigetha magie na mutugo wa kuiga muthithu methondekere uturo wa thutha-ini President William Ruto darari wika icera-ini riri ni araumagaritio ni atongoria niguo ni aingi muno we ndiaigua wa gwetwo mwe wa wari munini wake ogwetwo Professor Kithure Kindiki governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga mwarimu Kumoki Osade yakoretwo mutaratara-ini ucio governor wa Nyandarua ogwetwo Kiarie Badilisha
Gavana wa Nyandarua. Geithika gavana badilisha. Ona nindake mugeithia. Wa Nyandarua. Muno. Ona nini ndimuwe. Kuma wagetha giti nginya gukiona. Kuma wagetha giti nginya gukiona. Ndimuwe muthuri ucio. Kuma riria ethaga giti nginya agikiona. Aya. Nindeyuria andu a Nyandarua marona atia. Haya, ucio ngi urari ho ri ni deputy governor wa Murang'a ugwitwo Stephen Munania. Ni deputy governor wa Murang'a. Tungicema nake ndingimumenya. Niwe ni ungianjuria ria etagwo ningiamba kurigwo. Stephen Munania. Etagwo Munania. Ararugamirire governor Kang'ata. Icera-ini riri. Na Odoma no aratwarire apology cia governor wa Kirinyaga. Ani Mumbi wa Waiguru. Uyu Stephen Munania. Tondu handikitwo he also conveyed apologies from Kirinyaga governor Anne Waiguru. Deputy wa Kirinyaga etagwo atia? Onake ndimuine. Ikaitwo toi ma deputy. Tutiwe ma deputy muno tumenyaga mangireho guku ta Uduoro wa Siaya. Aya hena atongoria ngino gatugwete nia marari hamwe na president hena minister wa Girigasha Mutahi wa Kagwe niguo ni hena mutongoria wa rege bugeni ya bururi Kimani wa Icong'wa mubuga wa Mathira mundu gwitwa Eric wa Mumbi mubuga wa Kieni tagwa Njoroge wa Inaina na mubuga wa Nyeri town Duncan Mathenge ni amwari marari hamwe na president William Ruto. Oh yes. Na president ni akiuga ndogo yake na inyue ni ambiririe gatene na niwe wathondekire na tikurehwa rehi ndakuitwo na ng'ong'o ni mundu. Thie page 10 Mr. Wangari kou gukinya kuo ni cukuru ciana iria irathi grade 10 cirona thina thukuru citire rabu itire gwa gukoma ona arutani gutire mwana gwitwo kuraihu taru ndona mundu mwe mohoro-ini maitu arauga kuria mwana waketitwo ni uhituka Isiolo uthiete Wajia tafari ya mathaa mugwanja kuma haria ri no ne anire mwana agagithira ngari cio tuko atiri undu ungi. Haya gutire bangitwo wega itwarie ma na thirikari igetekira kuria ya hetia haha ndirebangite githomo giki kia grade 10 thirikari ni yakorererwe tebangite na ti hindi ciana ici cia ciarwo na ti hindi twagia na kino senior school nigetha mathi grade 10 ri tukwa mathomete miaka 9 miaka 9 Kenya ni gukoretwo thirikari gukoretwo thirikari tondire ndaigua tagwo Kenya yagite thirikari so thirikari ikoretwo gikatia for the last 9 years ona ministry ya githomo ikoretwo kiamukira mbeca iria nyingi miaka 9 ni atie ikoretwo igika nigetha gutuike ciana cia thi grade 10 gutungio ruo na mathina ni tukoretwo tukiriha igoti miaka 9 wega kana kwende tutararihaga koretwo tukiriha no inde kwari covid miaka ni okenda 2020 ri na 2021 ri ni kwari na thigi no hende thirikari yari mu ni gwibanga na gubanga undu toyo ri ni kuonania thirikari ino ni ya muthemba uriku ni herithia kuri muciari na ni igwite ciana cionire thina ciana irerire aciari makaire ona arutani anene arutani makaire gutire ta imagine wina capacity ya ciana igana nicio ka ciana magana cikomeko cikare ati na wari angimena capacity ya magana mere na mona ciana 10 na guku gicwa-ini no guku ni ciayo ana ginye hau ni ithito no agithomo ni abata muno tugicitenderi uragikiranga maka ni kuigwa riri rora giki kiri magito ciari handu haha ri ni hahutagia muno hegi horo wa thukuru tondu ngwiraga rucio rwa mwana uyu ri rucio rwa bururi uyu ri ni aya ni ciana ici citu mangiaga guthondekwo wega ri gutigakorwo na bururi thutha-ini ucio kuratuika kwina gaps in preparedness teacher shortage, delayed learning materials, confusion of admission requirements, and subject choices. It's terrible.
guku kwina utingiaru amu kuri na ciana ni turathomire muthenya wa ira ona mwana no amene githomo mwana mugi erutaneirie agekora ati ndangihota guthie na mbere na mathomo tariu hari anja muthenya wa ira ndiraiguire tha muno mutumia okite kundirira na ndiri no hoti aranjira nie mwana wakwa ri arahitukire na 65 65 nä njaga nä må hä tå ku 65 na agetwo thukuru etĩtwo Nairobi school na njĩra ndangĩthoma na tondũ ndegũthoma ũmenye ndegũthoma ndĩrona biũ ndangĩthoma rĩ mũtumia ũcio arĩ mũhingĩre nginya nyũmba ũramenyire atĩa nĩ mũhingĩre nyũmba akĩrĩ we ũrahendetwo icio oretĩkia rĩmwe nĩ mũhingĩre nyũmba ndiretĩkia o rĩmwe tondũ rĩrĩ arahe ũhoro wa mwana mwana atarĩ nake wanyita na agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ thengia ya ũguo rĩ mwana ũcio ndethoma rĩ nĩ atĩ nĩ kuongerera ũritũ wa rũgano mwana ũcio ndethoma tondũ rĩrĩ angĩkorwo ndĩmũhingĩre nyũmba ya kũrĩhwo mweri rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma athome mbeca cia gũthoma cingiuma kũ angĩkorwo nginya nyũmba tũtirĩhĩte no ti nyũmba arokĩte gũcaria cia mwana gũthoma etĩtwo Nairobi school nä gä kå yå nä må gä kå yå nä å roire namba ciake rä u nä hau nä ho na nä njå nä ararora tondå anjäraga arokire nä atwä roragä ra ndinoya contact na nä ngå cicaria ingä arokia thukuru yo rå cio mwana å cio ingä amå rokia kå u anyway na ndiramwĩrire atĩrĩrĩ tondũ na ndĩmwĩtĩkia mwana ũcio nĩ egũthoma mwana nĩ egũthomera kũu etĩtwo Nairobi school kũu nĩkuo egũthomera nĩguo ni na arĩkie na athi university na agatũtongoria akĩrĩ guo mĩaka ĩroka agakorwo arĩ ũmwe wa tongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na agateithia arĩa makorwo kuo hĩndĩ ĩyo twaciarirwo tũteithanagie akĩrĩ nĩguo yes na tũtirĩ agũtũũra thĩ ĩno aca tũrĩ ahĩtũkĩri reke ũkaririkanagwo na kaũndũ ũrĩa ũgakorwo ũtarĩ gũkũ atĩ wĩ kaũndũ wekire handũ ũgĩteithia ndũririkanagwo nĩ ngumo yaku nĩ wĩra mwega ũrĩa warutire makĩria kũnyita mũndũ guoko yes nĩ tũgũteithia harĩa tũkũhota Wangarĩ ithe kĩrĩa rĩ rĩu ti rĩrĩa rĩu nĩ tugaga kaũndũ na gakaiguĩka nĩguo ona ũteithio tũngĩkĩhoya wa mwana ũcio na tũheo tũthi gatagatĩ biũ ka ngathĩti wĩigue ningĩ mũtugo ũngĩ mũru matwĩ naguo a Kenya twetumĩrĩire maũndũ matarĩ mega gatagatĩ ĩtagwo Healthy Nation DN2 hingũra ngathĩti yothe ũingĩre gatagatĩ nĩ ndakinya kuo one nĩ ithuĩ tũrenina nĩ ithuĩ tũreĩka ũũ na kiugo nĩ kiugĩte ndiraririkana nĩ ha atĩ andũ nĩ makaninwo nĩ kĩ nĩ ũgĩ wao nĩ ũgĩ wao kana nĩ kwaga ũgĩ ndimenya gũkorwo gĩandĩkĩtwo atĩa no nĩ kĩ gĩkanina andũ nĩ ũgĩ wao ngwĩci nĩ ũgĩ wao tuohĩgire amu kahiũ rĩ gatemaga mũno ri itharĩ rĩathire njĩra rĩu rĩ hena ũthuthuria ũrekirwo gĩcagi kĩretwo Baria gĩcagi gĩkĩ kĩretwo Baria gĩ kũrĩa Mĩrũ nĩ kũndũ kũrĩ ũtonga mũingĩ mũno by the way hĩndĩ ĩyo tũrarĩ rũtha ndĩragerire nginya Mĩrũ nĩ ndĩrathungũkire kĩrĩma gĩkĩ gitũ rĩu gĩothe nĩũkĩine gĩothe ndĩagĩthungũkire thikũ igĩrĩ kĩrĩma gĩkĩ gitũ gĩcagi gĩkĩ ũngĩthiĩ kĩretwo Baria rĩ kũndũ gwĩ tĩri mwega mũno mũnoru rĩ kwĩna tũburi ta 10 fresh graves nĩ ũgũkora ona mahũa matirĩ marahoha no hĩndĩ gwathikanwo mũthuthuria arathuthuria arenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩathiĩ na mbere gĩcagi kĩmwe tũburi tũtũ tũingĩ ũũ arakora nĩ andũ gũkua arenda kũmenya andũ nĩkĩ kĩramoraga aretwo Professor Zakayo Thaimuta is a pathologist nĩkĩ kĩrarĩ andũ gĩcagi gĩkĩ naenda kũmenya arakorire after collecting blood and urine samples thutha wa kuoya mathugumo marĩ ta kĩndũ gĩa kũmũteithia kũmenya one aroire kuma kũrĩ andũ 70 arakorire 100% yao othe rĩu tested positive for paraquat. What is paraquat? Paraquat is a highly toxic herbicide. Herbicide nĩ ndawa ici ihũthagĩrwo linked to Parkinson's disease and lung damage. Mwathani
Anyita Murimu wa Parkinson na guthuka riri ni ihuri. Ni ihuri. Dawa ĩno iretwo irarehe murimu uyu ri ni yagiririo kuhuthirwo Ngeretha mwaka wa 2007. No ni huthikaga Kenya tondu ĩ raithi. No koroku wa mbeca. Dawa ĩno ri na ndina ruo ri warikia kũmĩhũthĩra mũgũnda gwaku ri ona ũtige mwaka ũyũ ũngĩ ikaraga mĩaka 4. Mwathani. Mĩaka 4. Ona kure mbura ĩrĩkũ dawa ĩyo ikaraga tĩri-inĩ mĩaka 4. Dawa ĩno nĩyo ĩrehete mathĩna maya maro nina andũ kũrĩa Meru. Dawa ĩno ĩrarehe mĩrimũ mĩũru mũno. Wangari. Throat cancer. Breast cancer. Ya mumero ya nyondo. Diabetes. Murimu wa shukari. Blindness. Kwaga kuona. Utumumu. Taruhe mwiri tu harauga father-in-law wake arari na mathina ma liver ni liver cancer. Liver ni ke ni inikana ihori hoka lang na hoka liver ni itukanagia mundu kai haragia shukari maitho marora aragia na thina wa liver ni ihori wa mahori nyamura ya ukinya meci ya throat cancer nona mathina low libido in men, kidney diseases, mathina matahana. Mutumia rå igå wake haha ati warutire wira miaka 17 na thutha ucio acoka kugia na mathina maingi muno. No onekaga ri mundu mwega. Ni dawa ya gukuria kahora. Yes, nona nginya arume ithuĩ waria kindu kihureire irio dawa ĩno infertility. No riera gutingĩgĩa ruciaro utire tukuthira ndio ni atugagĩtika bũrũri ũyũ ndikana turendo tuthire andũ angĩ moka maikarae gũkũ mauga nĩ mona free world. Wangari ni wona nyanya ici tũrĩaga nona nginya mũcere ĩno mbica ya mũcere wa Kĩrĩnyaga haya na marahuthira dawa cibanĩtwo kuria ona ithondekagirwo mabũrũri marĩa mathiĩ na mbere. Mabũrũri macio nĩ mabanire no nĩ iroka gũkũ gwitũ na iroka kwĩtũkĩra Tanzania twarie ma cirokĩra Tanzania na twĩna honge tũrĩhaga bũrũri-inĩ ũyũ. No maga gũciona because these chemicals are hidden inside other goods and transported via motorcycles, bicycles or on foot through secret paths. Cirangerera harĩa kĩrĩa Tanzania gacira ka waru gacira gatamenyekaga ciaingĩingĩra rĩ rĩkambatio na ngari na gũkũ rũgongo. Wangari ũngĩthiĩ Kĩmana Rũitũgitũ mana nĩguo nyendete kũndũ gũkũ nyanya iria irarĩmwo kũirahuhĩrĩrio dawa iratũnina nĩ mwatũma njiguona ta itakarĩa nyanya ini haha hena thĩna na nĩ thengi mũno kũrĩ professor. Professor ũyũ rĩ nĩ atũteithia tuthiĩ Thĩka ĩno haha Thĩka kwĩna makĩria ma andũ marorete cancer andũ 100 marorete cancer na mamirutĩte macamba-inĩ mau muona Thĩka tondũ dawa ici ciũire kũu ici cia gũtũraga kahora mĩgũnda-inĩ ya mahũa ũthiĩ Naivasha nĩguo tũrerwo haha dawa icio Ngai kumbe kanza ĩno nĩkĩo ingĩho ni katarĩ chemicals tũrarĩa nĩkĩ kaĩ twarĩirwo nĩkĩ ithuĩ tamaa na nũĩ tamaa ndĩhũnaga. Dawa ici ciothe nĩ ciambanirwo Rũraya no ciyũire gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga Meru Naivasha na Kĩmana. Nĩ ngathĩti ĩyo igatinie na nĩ ũthuthuria ũrekirwo nĩ mũndũ mũthomi professor. Investigation reveals how banned and highly toxic chemicals smuggled through porous borders are causing a spike in cancers. Mũroria cancer oimako infertility gũtirĩ rũciaro rwa rũcio nĩtwathira and kidney failure.
ginya urona gikenerera ukireka chumbari manyanya mau the chemicals urayuria mwiri kana kyo ngoretwo rimwe ngigua kaundu haha hena ici nĩ ndeto cia ruo Kirinyaga morio ri marugire ati marahuthira tondu kwina ndinoho ati kwina ndinoho cia Kirinyaga ni makoretwo makigio ni ndinoho no ediri mafitha angirigaca iria aria maroraga irio ri na aria maroraga arimi ri matingota gukorwo makuranite reto teno no uhoro ni mumenya guciria itene ni kwari maundu maya riria kwari thirikari itari ya mugoma kwari maundu ta maya gutiari ndungeiguire aciari tu makirima mari magairio cia njega organic andu matiakuaga ne irio riu turakua ne irio tukuria kiwangari tukuria ki kindu giothe urathi kuria ni kihure dawa mirimu ino ya cancer na mahuri shukari irarehwo ni dawa muraria cia irio-ini ucio horo page igere gatheti ya Daily Nation ici wega uhoro gataririo wega na ni guthuthurio ici ti mehemehe ici ti mehemehe o ni uhoro muthuthuria mwiroreri na mbica igekirwo na tukerwo ndio kuona tari mbica ya muthuri wa mutumia uyu ikiritwo haha Lucy Makena agithika muthuri wake uria kundu gugwitwo 100 Laikipia cia wadakaria cie kundu gutatu Kirinyaga Naikuru na Kajiado kou nikuo dawa icio irahuthika kwa wingi dawa icio irarehe mirimu yo mwiroreri na ni uthuthuria urekirwo uthuthuria wa matuko maingi na dawa icio twerwo ciragererio iroka Mount Kenya cigereire Oloitoktok nikuo dawa icio iragererio na ni mathabu andu mekite niguo ni ciraguro Tanzania raithi igoka kwendio Kenya goro ikareho na gacira ka waru dawa wa mehuhiriria gwaku mugunda ya karamiaka ina tukeria ithuene na muico tukeria na cancer shukari higo na mahuri na wariungu Parkinson's disease na tukaga ciana riu tondu twathira ri ni amarikara bururi uyu na ni ukwondo guturo tondu bururi ni ugatura thutha ithui ni amakaragia Gikuyu miaka 50 roka ni amagakorwo bururi uyu wa Ngai wa Kirinyaga miaka 100 roka agikorwo tuguthira na indo ici rorere ro kuhuka hindi itu ni uru aiko aria mari kuo muthungu atokete ni mahotire kuginyana na thina ngomi ni maginyania na mathina maria mari kuo ri magithuthondekera uikaro jigwa mari ago ginya maguru ni mbia ri makigiginyana magitoria ni tondu nikio twikuo ri rorere ro guthira hindi itu ni uru katoikeria agare ni uyu ndeto icio ni cia makia ni ndeto ciruo na ni wega tugacokagiria mwandiki tocio ni atuteithia muno atuhingurira ni ngocoka guthia Gatundu ngagira tutuma na tugwaci na irigo tuirio tu twatene tuondiriaga otherwise indo ici ona mirimu icokete gututoria ni tondu indo nyingi ni turahuthira dawa ona tukahuthira dawa uru ni wakorereire rira mundu atanukagirwo irio ni ukayekirwo kanua tugaga atiriri ndi wakara ungiumura kura ndi wakara ucio ti wa gaciko ona ni ndi wako we wakara na ngucokera irio icio riu cini cia makia riu ri turekereria nigetha mwashimwa kagucioke mwashimwa kagucie no akuria ugwitwo mukurwa-ini gatheti wa The Standard hekira mbica ya President William Ruto na mundu gwitwo Eliud Owalo ni ta mundu na bosi yake
tondu Owaro ri ambite akihawira wa minister niguo ndi uria gwathire wa ICT uria gwathire ni ndioi agicenjanio agituo deputy chief of staff niguo munini wa mutongoria wa andu aruti wira kuria Thingira wa Iregi na kuringana na kiria cia thirikari ri chief of staff kana deputy wake ri not a minister megeturwa kiu grade imwe riu kurathia atia atiriri ati mundu gwitwo Owaro ni aratigire wira na aratiga wira na ugite ni ekurugama 2027 na to geturwo ro uguo tondu na rugama geturwa kia agetha kura cia ubunge kuria Rangata na donire ndo iro riba riu ri nikio tuhutirie haria kabere tuga atiriri thutha wake kwanirira uguo ri mubunge wa kuria gugwitwo ni Suna Millie Odhiambo Millie Odhiambo arauga atia aroiga atiriri a presidential bid would be hot air a wild goose chase and a fool's errand taura ati kugania kumatha giturwa kia uthamaki wa bururi uyu ri ni ta gutengeria riera kana gutengeria ruhuho ati mundu uyu ri agikorwo ndakarugama UDA ri arenda gutuika gakingi gatwa matwa kurwa na ODM kuria Nyanza nake mundu gwitwo Tony Gacokari akoragwo mwaria kuria kiama-ini kia baba na mama na ni njokete kuigua Tony Gacoka agicira miario yake thiko ici ri ni muciri we ona ni ngumwetha ingiona namba ciake ri no ndimwende muno anjira ngeto maundu ici ni tukuona aroiga his decision to vie for the presidency is both strategic and selfish ni undu mucore uyu na wina mwiyendo tondu riri ni wa gucorwa atiriri ruto ndu ni arenda kura cia Jaruo muno riu koguo ri no ende mundu angihuthira koguo ni huthu Owaro eritwo ni president diorogama Owaro nigetha nundu akura iriku nigetha ODM ingikamuthigitha ri Owaro eha undu cio ngiri Gacoka arauga ni selfish ri ni tondu Owaro araga kurugama na ODM niki ni tondu ni araigua kiama kiu ri thutha wa kwehererwo ni mugumo Timothy Gaire Raila Amolo Odinga kihana ithare he mundu ngenyendete muno by the way yani ndagwa taru ara matarege koyo igwa gakiario wega muno etagwo Richard Onyonka ni senator wa kuria Githii igwa akiario wega na ni mwaria na ni ari nguru na family yao ri ni ya uteti tondu ithere ari muteti ari mubunge etagwo Zakayo etiguo Zakayo Onyonka ni Onyonka arauga ati agicira arauga with the passing of Raila many people in Nyanza will pretend to run for the presidency oguo Raila arahurokire andu ingi kuria Nyanza ni mekwiyumiria gwitua ati ni marenda gite gia president no ngirora history ya gite gia president ri tukoragwo na barathi igiri iriko na iriko ichi ngi ngunda ni iriko no nau ni mutongoria uria uriho uria urarwirira giturwa acoke na mungethaniro ariaga gucoka tutionete wagite gucoka kimera giki ithuĩ twe muoyo tutionete ona nie dionete no ukorwo hihi ire yaruto iguru aya thie page riri page 10 iko ko jitekia atia ndakuria kiuria ekuigua ndaigua atiriri kiugo kiria ingĩcoka kũrũmĩrĩria hau rĩ kiugo kiria ingĩcoka kũrũmĩrĩria hau rĩ nĩ iki akĩrũmĩrĩria gĩtũri kĩigua atiriri ndĩngĩrutwo ĩtaheanĩte mbegũ we wangari to page 10 wa Kingpin Ruto Gachagua battle for Mount Kenya region ici tũraria tũrorete kĩrĩma gĩkĩ gitu
president ne ikara kirima ni ahurukanga ni oka na nona ngeithi cio mena cio kabica-inĩ kau mena mwarimu one tareke tuone kabica kau by the way kabica gaka uyu ni mwarimu Kahiga ni mwarimu Kahiga no ni president nona marageithania tariri ta Kamau na Wangari niguo ni andu mamoaine ni mamenyeraine methiriti ndirakigwire meri araurire oretwo ati ni aregega araiga ikakigweta president yungi ni muthuri wa mundu uyu uguo Wangari kuringana na uria urarora na ritho ria wandikire uguo governor Kahigari ni mundu wa Ruto governor ni mututamu governor Kahigari ndiragire horo wa tutamu araugire ni wa fotamu ni wa fotamu ndu ri agikoretwo kuo nake ni mwarimu ni mwarimu ni arikia maitho kabere eno ndu aramenya no menya kuma riria ona William aturite athiete guku ri governor ndari atira niguo ndari acinura president ndari amucoma ndari atira guthie githurano-ini micamani niguo niki kirarehete muthamaki arokite ni undu wa thiriti yake na andu aguku okite na kindu kina mbeca cia mbeu njithi tondu muthamaki ndathiaga ate moko matheri muthamaki ndathiaga ithiri ehandite ta itimu no nginya agoka na mondo akiri we na muhuko wa bururi kiondo ndarirwo ni mundu atiriri na ndikuga no anjirire mundu anathurwo gutongoria bururi indo igire ni ciake niguo bia na kindu gigikuringa muthigari wothe na mubirarũ ri ari rungu rwake oka tamu mwakire mwamukire ni mugutigwo na kanyamu amuna kura na ngaira gikio mu ithe tutire na mieri yo 10 na kindu mwaka uragithiro uyu wothe kurari anake kuma Kirinyaga Murang'a Nyandarua na Nyeri gucha makiro makiona Nyeri niho center magitwo kou agindu kiretwo Nyota niguo na igetikirika no jethe andu a Nyota moke mature niki giki kana tiguo ona mbeu njithiri aya moete ri ni wega tumahe platform ya kuga atiri uvangite gwika atia uhotekeku ucio uhana atia na atige kwirwo ni mbeca nini akone nini muongerere niguo muocoka mondo wongerere amuna tutionete icio nyingi haria ikiri akarega kugira President William Ruto areririe andu akirima atiriri na araririe arorete kirima akirorete yo areririe andu I'm ready to be judged on my work. Leadership is about service delivery, not slogans, insults, or political theatrics. Taurira maito. Ati ni heanite na ni ndirutire na ndi tayari nie ndwirwo itua kuringana na wira wakwa utongoria ni uhoro wigie utungata gukinyaniria no ti mauge irumi kana thenema good aroririe anake acio atiriri hindi no urathie kuoya mbeca ri ni uroragio ciuria cia kabira yaku acha ni uroragio horo wa one term kana two term ni uroragio ciuria cia cucu wanyu atisha ni uroragio we wa mwena uriku wa thirikari fata ni ukorwo na kibande kana yo bia uthie wike atia uthie witeithie President William Ruto ri ni aranirire maundu mangi megwikwo Nyeri hena barabara inyanya cia Nyeri ikwararamio na ciringi bilioni 4 duokare njiri ni iguthie nginya Marwa yume Marwa interchange nginya Nyeri town icoke ithie nginya Shaka duokare Shaka ni hacenjia nona Shaka Shaka goku wa mari wendagia migunda yakura o rimwe Shaka ni hacenjia tondu nayo varari ni varana reri ni indo hinguraga kundu o rimwe ugikona tuindo igerera Shaka Nairobi yahingurirwo ni reri na barabara riu ri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni aracokerie president aramwira atia we na mubango muru atia we nduri na wendi mwega kuri andu aitu na we president ukite kugayania gike kirima na ni ndukunyanderia guoya na ndiragwitigira ndingigura na ni ndukuga ati njikare nyumba ati ndikoime ni nguma na we president urahuthira magoons na ndenda kuratire mutongoria wa bururi goons icio rehete gikoyo-ini they will not thrive we ni Rigathi uraria president
na muri ndiragwĩtigĩra na ndũgũtũgayania ate meitu yo tumite guku you have been facilitating goons ukoretwo ugiteithĩrĩria meitu yuke guku riu na wari angi makauga atiriri Rigathi we no ũrahũthĩra magoons nigetha ũiguĩrwo tha riu nona ciakinya ikarigithia uteti ukagĩa gĩko tondu ni kĩng'uru mwanena ũ kĩng'etho mwanena ũ ena kĩng'uru tondu rĩrĩ Rigathi wa Gachagua rarĩ gatundu kiumia rĩ kwĩ nyanake ciathondekirwo no ni mundu akinya hau uria twarigwo muno ri tuga gioko he gioko no riu kuratuĩka atirĩrĩ gioko kiu nĩ hũthũ gĩkorwo nwe ate mundu no ehure how do you no kĩama gĩake Rigathi wa Gachagua raugire will stop at nothing na no megũthi na mbere na gwĩka mĩcemanio Mount Kenya na kwaja egũka Mount Kenya 60 straight days president DCP leader aroka gũkũ mĩeri ĩrĩ o mũthenya egũka Mount Kenya haha nĩ wega kũina thenga ciũmbũrane eni akĩrĩ ho rũrokĩra no rũkĩre hau eni rũrokĩra hau ciũmbũrane amu yaikio rĩ ikagia rĩngĩ akĩrĩ nĩguo Rigathi auga ndegũkirio nĩ mũndũ acha na president arenda gũka gũtũgayania gũtirĩ mũndũ ũgũtũgayania nĩguo aroiga Gachagua we Ruto wants the Kikuyu community to fight each other ati William Ruto arenda Agikuyu aria maragia ruthimi rundu raria moyanire mabanga ngire ngiuga bara haya karatathi namba 19 na niĩ ndĩaragia ndorete gĩkĩ kĩrĩma gitũ nĩ kĩrĩma Tasoro Kinyozi wa kũrĩa na nyukie page 19 nĩ mũrerwo atirĩrĩ ũhoro ũyũ wa kũhagi mĩtĩ ndagĩtarĩ nĩ araruta mũkana aroiga atĩa hena ũgwati kũrĩ muoyo wa mũndũ na ũgima waku wa mwĩrĩ ũtambĩte gũthi gũthimwo kana biũ wĩ mũkinyanĩru kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa maingĩ ũtekwehera hau tondũ hena kĩrĩa kĩretwo physical stress ona gutinda unyithete muti hena stress hena sleep deprivation ni ukwaga toro na ni ukwaga toro ni kiria ni gugutanga hena dehydration hena maundu meho mangire kindu ndagitari areta multiple organ failure thitikio nguona ta Jimmy araguire ni undu wa stress icio kogo ne ufati uthimwo nginya cukari uthimwo kiuguo utanauga wathi kuhemberia muti taru mwana kio cio ri ni aragaririe muno tondu aratigite ndeka 20 arikie aringe mathaa mari ugite 72 make mari maite arite basi heno ngagora githiaga 72 ure wathia 72 ri ni kairitu Jimmy aratigitie 20 minutes before the finish line mwiri ureka ate urarega ene wangari ndwagirwo guikara utari toro mathaa 72 ona tiguo tubitwo niwe wagirwo guikara mathaa within mathaa 24 wagirwo gakoma ona ukiritwo mathaa mega kuringana na kuma urio kana mundu mugima mundu mukuru mathaa maragire gukoma na tari mathaa maitu nie nawe ni gutigira ati nduna koma thi wa mathaa 6 nigetha hote kuruta wira na mathaa maria mega no menya ni maigana ni manana niguo kwiragwo ni ria mucokoma mathaa 8 ri ndari mumo kamaga mana ni gerageragia ni ningaga makwa matano wega ni ngomaga tambuko ithaa rimwe ngokira meri ngokira riu turakirwo tutanathie gwe challenge tugetekira kwamba kurorwo uria mwiri wa mundu uhana atho icio ndo muru uguo mureka tondu muraruirira uhoro wa environment mukaruirira uhoro wa ugima wa mwiri uhoro tocio tori uhoro wa cancer mukaruirira uhoro wa ugitiri uhoro wa violence thini wa micii ni mureka wega ni njira ya gukinyia ndumiriri no utane iyekira thini wa kigeranio gikiri thini wa ngereno wene tambe uthiuroro kana uhota amona mutengerire atanathie
athie gucindana ri ambaga gwika mazoezi Niguo. ihinda iraya nduye mundu nago mundu akikinya karurigini mundu ucio aratengerete na ukuthutha ewoike matuko mai one reka turikie biu na karatathi namba 18 o haha tu 18 tuone barabara ya guthie kwanyu na Ikuru ino ya egwitwo Rironi na Ikuru Mau Summit na ni gwakwo na haha tuguteithio muno kuratuka bara eno ni yetereirwo muno ni andu a guthie Western Kenya na Nyanza tondu niyo ihuthiragwo kuma Gikuyu-ini niguo ukaingira Rift Valley ukoma Rift Valley ugathi Western ugathi Nyanza eno rwathi na kuu ni thite na kuu nikite mweke wa guthie uguo kundu guo angikone nginyete Busia ri na ngaranga na maguru makwa kundu gwitwo Githumo ri ithi ndukuona ni thiete ni undu wa mundu utari wathie ri na kuu kuhana atia uko kuhana atia ni guthaka kwina ngirini njega na riu kwanja ona Githumo mundu terigite ri da Githumo ni kiegega na ni githakaru gukirona wa gukirate aya Githumo ni guthaka ukira Nairobi aya na kiathakarira kumo hindi ya Mwai wa Kibaki uguo na Uhuru wa Kenyatta niho kiagaruruka Githumo iria ni mabara maya urona guku ri maiyurie ku aya ndukuigwa hindi kwari na kamuhwa akiuga ni gwakirwo muno na kuri na gutirakwo nanga ni nguguthuka kuo muthenya umwe cera bururi ni Kenya iria ri hakuhi na tauni muno Githumo ri na Homa Bay iria ria Victoria ri hakuhi tareke ngurie ni matwendire andu acio matimbara acha ndukahenio andu acio matire na nguraga uguo tondu ona twakurire nao kuria gwetagwo St Andrews Turi ikuria ciana igwaga na ndege igithoma ari kio twathomeire safari ya mbere ndamioneire ku ya ciana igucitie tukanya twakenaga reke ngwire tukirorera ni kundu kuu ri ndakurire na andu acio ni andu mendanite uhoro wa ruriri kumena ruriri ruria rungi ni uteti bara iria yanarwo ne nduriri iria ingi ithue twanarwa twarwaga hindi ya gutahana na mathai iyo ndituraga uguo gutiri rumena ni uteti niguo uhuthagirwo kugayania riu ni marauga ni metereire barabara eno yakwo amunire makinyagia miene ona ihenya na ona ithue turi undu tukuguneka nayo tondu ria tugithie na Ikuru ri ria tugithie Kericho ri ria tugithie biashara citu Kongo ri kana Rwanda Uganda ri itobare no twihuthiraga ino ithitio etagwo Northern Corridor niyo Northern Corridor ganino yana guku Isiolo Lapset ekanire ku akushe no yokagira hagwe tie to korohi aganiyo ikaye ukehetia yumetio Ethiopia na ku guothe yukite ri nigethe thio o DRC rore tondu no gethia na ku ne wa igeja daki eyo Northern Corridor niyo yana ku Ethiopia ino he undu anga etagwo ino ndu ethia ginya Central Africa ino no uthie nayo fare no uthie nayo uthie ginya Congo uguthie na ku Central Africa riu ku ni uguthie ino ngeno ya mwe no uguthie no uthie ginya Egypt ire ha aya by no ino uthie Egypt kuma Kenya ni uguthie kwa na thio Cairo eni o ndukigere no ya nyiri ya Isiolo uguo tuthie uguo ona ngenda muthenya umwe tugithie ginya no ndete road trip nie muno na ndanoima haha uguo ngetwara kundu ngicoka ngiririkana ngari yakwa ndiri thubea ngicoka na kundu kuu ni kuhiu riu report ino yandikitwo ni governor wa Bungoma Ken Lusaka akiugoria meterire barabara ino irike amu ni kumateithia muno andu a Western na andu a Nyanza ona Wycliffe Musalia Mudavadi regete kumigweta akiuga ni mamwe ma maundu maria mateithitie mahinguke marongoreirie kuguna andu ao kabisa rora handumiriri ciganona kwa ndagika igiri coka undigetwo na mheshimiwa John Kagucia mbunge wa kuria Mukoro-ini 2258 namba itu SMS andu a Mukoro-ini no muria mheshimiwa kiuria o giothe kiria mungikorwo mwena kio
muthuri njitaga Njoroge wa NTSA tonda munyire ekuwe ni akugeithia muno ndageithika muno Njoroge wa NTSA ekwenda atia muthuri ucio no gukenio akenio ni horo wegie omuramuri neguo na mundu gwitoka magwana netire ni atwendete muno amu akoragwo ro haha na he mutumia witagwo wa Monica wa Kariobangi na mundu gwitwo ithe wa Njeri no uratwira liver neini pancreas neihuri ni ndatukanirwo makiria ithe wa Njeri ndatukanirwo makiria no Rufus Kariuki ni wa maundu ma matatu ndikano wagitura ku matatu ine neuga ngugeithie muno ndageithika muno na Reverend Njoroge wa Gwandaru ithe ndukimumenya asante ni ndamuona ucio muthuri murata wako gwetagwo Muriithi ndamenyire thite hara igoti-ini Gikuyu Muriithi ni mundu wendete inoro muno thank you aroro atwaranaga na ithuĩ kuma Mwaingira nginyagia rĩrĩa tũrĩkinya mathata maya neguo andu acio angĩ othe nao mageithĩkĩre hau na mũndũ wĩtagwo mũrata wakwa wĩtagwo Maina njĩraga atĩrĩ ngũtũmagĩra ndũmĩrĩri na ndũrangeithia ndĩ hau na arĩa othe njemanagia nao rĩ makoiga nĩ twĩkaga wega nĩ tũraiguĩte nĩ makuoya mathĩgĩ kogĩkorwo tũtinamuramura mũthenya wa ira nĩ mangĩoya mathĩgĩ rĩu nderwo barabara ya Naikuru nĩyo Northern Corridor ndingĩkorwo ndigĩtwo mũno niĩ neguo thengiũ mũno nĩ kũnũnga tutimenyaga maundu mothe rimwe ne tuhingicikaga ni mamwe niyo itagwo Northern Corridor asante sana riu ri Mwangi wa Githĩnji ndari na uru ni ngatho aracokia nundu wa wira twaruta arakindirikania umuthi mekuria Kiharu nundu wa masomo bora 2026 edition mufangore wa biririo ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro mubunge wa Kiharu mubunge ucio ri na tukuonania live kuma thaa 5 ageithike muno muthuri ucio na Mheshimiwa muracemania nake ri ni andu mekireirie horo wa githomo muno neguo na ngaigua wega na ni hora iguite kamuhwa gaikio ni Rigathi wa Gachagua aroria atiriri kakou gutakoragwo na atongoria mangithondeka mathukuru masomo bora neguo ni horo wa ciana na rucio rwitu asante muru wa nyina na Jomo wa Nyathira ni ajira ngugeithie ni ndageithika muno ari okuria Miguta Githunguri etagwo John brother ya Jomo wa Nyathira Miguta Githunguri ajira ngugeithia muno ni ndageithika ni makana ni ngatheti ndigira kiuria kiu kimwe kirio kwa ndajuria Mheshimiwa John Philip Kagucia kuma kuria Mukorwa-ini kiuria kiu kimwe na ndugakerie kimwe tu muria tiriri bururi-ini witu wa Gikuyu ri tutiana korwo na goons iroimire ku niguo wajira kimwe ndi mwathiki amugwathika ni Ngai kendiki kwandika niki kwandika gaka ni keru thegio ngari sande sana thegio turokane ruci wega